hell na no mwana to ria waku ati nie I imagined ati ni mwana waku watuma nduka-ini athie ora athie age na kindu gitagwo athie na andu angi acemania na andu angi riu ena kindu gitagwo identity crisis maundu maria mwana ucio riu aragerera kana maria agereire kana maria riu we ali timo agiendire mundu gwitwo mutumia ucio nyina wao ritwa riake ritiramenyeka no ni Ngai ni ariuwi Ngai rehe andu amwiritu witagwo Nyari in Jesus name amen he ni rira nyinungirirwo ni gitunguru kia muthemba ucio chano tondu ngano ici wona twabaga gukorwo twaritie na andu acio so riu kahe kaundu anjiririe ndaririkana riu kwanyitana rimwe ane kwanyitana ukunyitanite muno nginya mwena uria wakiria wa Njenga nginya ona Njenga no maimona gitunguru ni haria mekwihithite nake uyu ndangiciria atiriri eherie kamera alright jetereire andu aku makure kundu gugwitwo Naivasha turikie na ndeto eno haya riu ri maundu macio Njenga uranjira ndigwika na ndigwika no tuthie thiini wa tatu uririkane ati ungiona namba ciaku cia munyaka ithatu uririkithania cia tatu ni ukuhurwo maita na kuma 10,000 kiria ukuigirira na ndenda gutuma kwa M-Pesa paybill number 150 account name wandike ritwa kameme ucoke rumanirie na namba ciaku cia munyaka na wana uigirire gatagati ka 10 nginya ciringi 1,000 au ni hega na andu acio ni ndamanyita ugeni na ni andu ega ithitiguo muriega niko mwara wa ithe witu tugwitaga atia Alice Ngina kai Ngina wena mubango wa tuhuru tondu warehe arume mena hinya ugu one my brother uyu wakire mundu mwega ndakwirire maundu maku no gutindika no ajiri uyu brother agiukire na ni mundu mwega muno ni karibuni sana asante kamuiria Ngina akiuma mena brothers yake na people yake ndirenda gugutuma thiini wa haria kiondo kia mbeca and it is very serious thiini wa lipa na M-Pesa paybill number 377 account name andika kindu gigwitwo keinene ha amount wikire ciringi 100 maundu maku maikare me chonjo mundu gwitwo Ngina chano ni tuthie mwena uria chano uhoro wanyu ni mwega no muraruta wira no riu ni njui nginya haria urutaga wira ni tikuria gwa kambo tukoragwo twi macinani muno nima no nginya ngoka ngamba twiri kana uhoro ucio ndirerwo ni Ngina kana wa moguo kiki no ndikoragwo na uru ukoragwo o wenda tu wa kumenya yani kurehe wagiriru niguo my brother wa Ngina we mwega niko we witagwo Joseph Kamau wa Kamau riu ri maundu maikaire atia ni Ngina ni erega guka akinjira riu ri hena andu anyu matigirwo kundu kuriku na kuria mwena uria wa miri riu ona tutio ya mama wanyu ucio wanyu titiguo na riu ringi mama wanyu uria riu ngiakihoire irua kana ringi na ringi mama wanyu uria ungiuka ringi akimurathimio na tutio ino githitiguo kana tukimenya atiriri riu ri andu aya nene mugwacirwo oko gutia racirio ri tambe tukikanya mukanini niguo mwena ukuhore wina ciana ndina ciana na uri tondu wina ciana ri ni riu wina tuiritu ndina tuiritu no riu he hindi kuri kinya ningi gutuike ati kairitu ni kahika ana ni ahiku Ngai ni urite indo asa ndukagerie githitiguo nduri kahuni kogi ndigeria kuria ndukagerie kuria no riu ri uria tugwika maundu macio ri ni tukuona njira githitiguo guti undu uria maga Ngai riu ri we niwe mukuru asa kuri mukuru uria mukuru ucio mukuru wetagwo atia etagwo Ndiritu Ngina we wanengerete kanyamu
Ũcio ndĩritũ. Ndĩritũ. Na rĩu magũrũ nĩ mahonire. Aca ndarĩ ahona. Na githĩ ndeto mũndũ gwĩtwo wa njĩra ĩtagwo Kamotho githĩ ndũkuona hau ndĩ na point ndĩraria. Nĩ ndĩrona. Tondũ agĩrĩirwo twambe tũthiĩ tũmenye kana mũkũrũ nĩ ekeirwo atĩ. Nĩma. Na ithuĩ twĩke atĩ nĩguo tũhingũrĩrwo. Nĩma. Rĩu ũndũ ũcio nĩkĩo ũrona ndĩ na passion yaguo mũno. Nĩguo gũtikanagĩe na ũhoro wĩgiĩ mũgambo ũkũmũrũmĩrĩra ũmũrĩe. Nĩma. Githĩ tiguo. Hau githĩ ti hega. Na nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Ngina atũrĩte athumbũrĩte na njĩra njega. Gũthumbũra na njĩra njega tondũ nĩarenda kuona ũtheri. Nĩma. Mũthuri ũkĩrĩ mwega. Ndĩ mwega biũ. No wĩyũmĩtie. No ndĩyũmĩtie. Nĩ ũgĩkĩte wega nĩ kũrehe mũndũ gwĩtwo Ngina na family ĩno. Thengio. Githĩ ti wega. Nĩguo. Rĩu Ngina rĩ. Mũndũ gwĩtwo Kamotho. Nĩma. We nĩwe mũkũrũ kwĩ Ngina. Niĩ nĩ mũkũrũ kwĩ Ngina. Mamu wanyu no rĩu rĩ mamu wanyu akiuma na kũrĩa rĩ. We nĩ wonete twana tũu. Niĩ ndiatwonete. No nĩ anjĩraga. Nĩ akwĩraga agakwĩra nĩ kũrĩ kana getagwo ũũ. Kwĩ mwanake wetagwo Nyaga. Na kwĩ mũirĩtu wetagwo Margaret ũũ. Rĩrĩ ngĩthingĩrĩria. Rĩu ndũngĩenda ũkĩririkana. Icio nĩcio ciarĩ ciana ciake. Na rĩu rĩ kũu nĩkuo aciarĩirwo. Margaret. Mamu wanyu. Mami witũ akĩnjĩra rĩ. Anjĩrĩ aciarĩirwo Mĩrũ. Kũndũ gwĩtagwo Cuka. Na he karĩtwa wa gwetaga ũkoiga kũndũ gwetagwo atĩa. Mũirĩtu ũcio nĩwe wahikĩte kũndũ gwĩtagwo Runyenjes. Mũirĩtu wao. Wanyu. Waitũ rĩu. Handũ hetagwo Runyenjes. Kijiji gĩtagwo Gĩcice. Gĩcice. Kwa mbarĩ ya mũndũ wĩtagwo Njerũ wa Cing'ora. Kwa mbarĩ ya Njerũ wa Cing'ora. Njerũ Cing'ora. Alright. Rĩu rĩ. No mwanake ũrĩa wamũhikĩtie rĩ. Ngĩrwo nĩ mami etagwo Nyaga onake. Etagwo Nyaga. Ũrĩa wahikĩtie your sister. Rĩu mamu wanyu acokire kũhurũkĩra kũ? Ahurũkĩire Loitoktok. Na mũkĩmũthika. Na tũkĩmũthika. Na mũgĩkĩyũmĩrĩria. Tũkĩyũmĩrĩria tondũ twarĩ na nditi nene. Twaikaraga nake baba nake akĩpass. Matiganire na ihinda inini ta rĩa mĩeri ĩtandatũ. Inyuĩ mũgĩtigwo riũa-inĩ. Tũgĩtigwo riũa-inĩ. No nake reke ngĩkwĩre. Andũ acio Ngai amanyitaga na guoko gwake mamwĩtĩkia. Ndamatiganagĩria githĩ tiguo. Nĩma. Rĩu rĩ niĩ gĩtũmi kĩa ngoro na passion ya ndeto ĩno ya rũgano rũrũ rwanyu. Na no Ngai kũndongoria. Nĩ tondũ ngĩrora ũguo ngona tũngĩrũkirĩra rĩ nĩ gũkũgĩa ũgwati. Na atĩ thutha wa mũndũ gwĩtwo Ndĩritũ nĩ Ndĩritũ. Kũnengerwo gakũmi karĩa gagũkiuga rĩu tondũ we nĩwe my brother ũrĩa mũkũrũ rĩ. Maũndũ magagithĩ ndona matiokire wega. Wathire atĩa? Ambire arerwo 2010 rĩ. Akĩanjia kwa accident ya mbere. Tũikarangĩte ningĩ akĩgĩa accident ĩngĩ. Ya kerĩ. Nake agĩcoka akĩoya ningĩ ikinya agĩthiĩ kwa mũtumia wake. Ningĩ agĩtwara kanyamũ ningĩ maũndũ make tena akĩaragĩa accident ĩngĩ. Ithe ndũkuona accident ithatũ mũndũ ũmwe na nĩguo kwĩna andũ aingĩ Naivasha rĩ. Karĩ othe. Loitoktok. O mũndũ ũmwe kũgũrũ o kũmwe. Kwa mwena ũrĩkũ? Kwa ũrĩo. Rĩu ndũkĩona kuogo kwa ũrĩo. Mũndũ ũmwe kũgũrũ kwa ũrĩo nĩ tũrĩaria ũhoro wĩgiĩ kũgũrũ kwa ũrĩo na moko ma ũrĩo. No ti thaa ici. Ndũkuona hena ndũmĩrĩri ĩroka. Nĩkĩo rĩu ũndũ ũcio ndindikanĩte naguo. Tũkahũthĩra mathaa maitũ, hinya witũ, ona ing'otore citũ to make sure andũ acio nĩ meka atĩa? Nĩ makĩoneka. Alright. Rĩu ũguo nĩguo gũkĩhana na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũteithia. Na tũngĩona andũ acio rĩ kĩndũ kĩa bata ndĩrenda tũmenye nĩ tũmenye kĩhumo kĩa mamu wanyu. Oimĩte ku. Tũthiĩ tũmenye atĩrĩrĩ baba wa weho aca kana okorwo ndarĩ ho rĩ no ngĩrũgamĩrĩra baba wa mamu wanyu. Kũngĩtuĩka atĩ he kĩndũ gĩkũrehe tondũ kũracia atĩ nĩ wĩingĩ nĩ gũthiĩ kũheo kĩrathimo. Twambĩrĩrie tũmonio kĩara no ũngĩrũgamĩrĩra andũ acio. Nĩguo ona we ningĩ rĩ ndũgagĩkorwo na nĩ maũndũ macio makunĩkaga maũndũ na no kũgũrũ kwa mũndũrũme kwa ũrĩo rĩ rĩu nĩ kuohotaga kũrũgama na kwa agĩthũkũma. Nĩma. Na maũndũ maingĩ. Nĩma. Rĩu rĩ
nikio ndikiugire mugicoke na thengi ni tondu wa guka thank we you ukoragirwo Naivasha koragirwo Loitoktok Loitoktok no murahanda mbembe nĩ ndutaga wĩra wa kwendia kabici thoko nĩ ndĩrenda gũka na kũu Kĩmana ũka kuona mũthuri wĩtagwo Dr. Francis rĩu nĩ ndĩrĩ kũhĩtũkĩra ũngĩgera hau thoko Tuesday no kũngora thoko ĩkoya Tuesday alright gũkũ nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ na nĩ tabarĩra ya njanjo na Kameme TV na andũ aya ngwĩciria wĩra cira wao Ngai no atũteithie tũgakĩũrĩkia githĩ tiguo na no tũkuona njĩra githĩ tiguo alright we harĩa ũratũthikĩrĩria andũ aya rĩu ndĩrenda ngurubu ĩyo ĩngĩ ĩgĩũka nĩguo tũkorwo tũkĩrĩkania tũbangane maũndũ maku ndĩrenda kwambĩrĩria kũhũrĩra andũ thimũ na tũtihũragĩra othe nĩ kũrĩ andũ megũkorwo thaa ici nĩ maramũkĩra ing'otore ciao na rĩu ndĩrenda rĩtana rĩrĩ ũkorwo ũkĩrĩnyita ndĩrenda wĩingĩre thĩinĩ wa Lipa na M-Pesa paybill number 377 733 377 733 account nĩ mandĩka keinene amount wĩkĩra igana rĩmwe rĩu tũroka kũnengera andũ a 300 na itũrĩkanie nao we cheza kama wewe asante sana rĩu rĩ kĩndũ kĩrĩa ngwĩka rĩ nĩ mũkuma hanini nĩ ngũcoka njuke na hau ũguo njuke twaranĩrie na inyuĩ no ndeto yanyu no nginya tũkũmĩrĩkia na niĩ ingĩkamĩrĩkia niĩ nĩ ngakoma rĩu hurũkĩte ta Saturday ingĩkorwo ndĩkĩtie ũndũ toyũ njiguaga ngomaga wega ta mũndũ ũkũnyuĩte kĩgi mwana andũ aya ona kĩgi ĩrĩa huhagĩra ũguo twamenyuaga na kahũa nĩ ũrĩa right haya ngina ndĩroka mũndũ gwĩtwo mũhe ndehera andũ acio angĩ andũ aya nĩ ndĩrona no mũranjarĩria asanteni sana na andũ a kũrĩa Mang'u kũrĩa Makwa mbarĩ ya kũrĩa kwa Wagĩkũyũ mũndũ gwĩtwo Kamiri thank you so much onawe waiga mũthuri ũcio ũmũnyitĩrĩre mũthuri ũrĩa kĩainũke mũndũ mwega githĩ tiguo mũco nona mũthuri ũcio taikarĩte na njĩra ĩno Kristiano nĩona taikarĩte ta mũndũ wĩ Kenya maũndũ marĩa mothe ndona thank you so much guys nĩ tondũ wa kĩnyitĩrĩra mũndũ ũcio njenga we wathũki ũguo ũraigua atĩa mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ gũikara ũguo ndagĩrĩirwo nĩ kũinũka wega haya na ciana ici nĩ njũĩ nĩ tũgũciona na mũtigetigĩre haya rĩu mũndũ gwĩtwo gĩtoero eka ũguo nĩ ũndũ wa logistics na hau ũguo thiĩ ũndehere andũ arĩrĩ aembu nĩguo haya ndĩrenda tũrĩkie na andũ acio nĩo njetereire andũ akuma kũrĩa Embu tũmenya nĩ atĩa na Farmhold Ventures ngĩgũtangathĩra itangatho rĩa mũico ũmũthĩ nĩ maratwara andũ kuona broti na ngĩkorwo nĩ kwenda ũhoro wĩgiĩ broti cia Malindi rĩrĩa register nĩguo nayo gatwarwo hĩndĩ wengĩ ici iretwo Faraja Gardens Malindi phase 6 ĩithĩtie barabara ĩno gwĩtwo Malindi Lamu Highway ndaka 15 kuma Malindi town nĩ ũkwĩgwatĩra broti ya 110 ũraigĩrĩra 30 ciũngĩ ũrĩa hagĩra ũkahora namba cio cia thimũ nĩ 0704000333 ingĩrai mũrĩaro no ngari nĩramenya hĩndĩ ĩrĩa ũndeheire kairĩtu karĩa getagwo Njeri haha karĩa nĩ gĩtũngũrũ nĩ kĩrũrire mũno nawe ũikare hau na no kũnyua cai na nyenda gĩkarũra onawe gĩgakũrũrĩra gĩkĩngorire nĩgĩgũkorire nĩ gĩthirĩ kĩa ngũthoguo mũirĩtu ũcio nĩ rũgano rũrĩa ndĩrakũheire ndĩrakũhe wega biũ na ndakũhe rĩu tondũ na rĩu gĩtũngũrũ nĩ gĩkũrũragĩra rĩu ndiũĩ kũrĩa ũgũikara
Njenga ona tondu ona akoragwo mite ta gikwa uguo Njenga ona muthi gikumururiire muno namba thinde atari ati nĩ aratũnda keki Njenga happy birthday ona ũrĩa burĩte kihorere Njenga nĩ tũgũtwara harĩa tũgũthondeka alright aya andũ ageni akwa moka mũrĩega Twega muno. Ũhoro wanyu kũrĩa rĩu Embu tuga mũrĩaro Twega. na niĩ rĩu na inyuĩ mũgacoka mũkoiga atĩa Twega. na rĩu niĩ ta ngeithia inani Wĩ mwega. ndĩ mwega na twega muno alright na kĩmĩrũ Asi Kimeru. ni Kiembu Ni Kiembu. Kiembu na Si Kendere. wa Meru. sasa hawa ni wa kutoka kule Embu na Embu urugaga rũĩ rũrĩa rwĩ harĩa kwa ima Kirinyaga ũgathiĩ Embu na no hau na nĩ ndoka Kabũtĩrĩ guothe Sasa tuko Runyenjes. Runyenjes Na wengine ukitoka Runyenjes sasa unapita njia ya Isiara asanteni sana karibuni sana wewe witagwo atĩa nimbitagwa Margaret cia kuthie witagwo Margaret cia kuthie na wewe witagwo nani atĩa mbitagwa Jane Njeri Kithaka. Jane Njeri Kithaka Yes. we nawe witagwo atĩa Charles Kirago namo. Kirago aya nĩa Uyu ni mami, uyu uyu ni my auntie. your auntie rĩu weri Margaret we waciarĩtwo nĩ mũtumia witagwo na ciarĩtwo nĩ mũtumia wĩtagwa Margaret Kanyua. Margaret Kanyua haya na rĩu rĩ we mwaciarĩtwo mũraigana Gũtuĩ to mami agĩthiĩ atũtigire twĩ atũtigire twĩ atigire gũikara rĩu hau kendũre mũthenjũ no rĩu ũcoke wĩikare oro haha na riboti ciaku hau atũtigire twĩ tũmwa tũaĩrĩ kamwanake kamwe na kamwĩrĩtu na kamwĩrĩtu Margaret nimbĩtagwa Margaret cia gũthiĩ na akĩetagwa Nyaga kamwana getagwa Nyaga gathire kũ anake twanake na kũu gekũraca we nĩwe warĩ mũkũrũ Nyaga nĩ kwaĩ mũkũrũ ũgacoka we rĩu mamu wanyu rĩ acokire agĩthiĩ kũ acokire agĩthiĩ no athire agĩtũtiga twĩ anini na tũgĩtiga tũkĩrerwo nĩ mami mũkũrũ na tũkĩnegana rĩu mami araukire kumona warĩ thiĩte nĩ mũgũre nĩ ibu rĩa kamwĩrĩtu gakwa getagwa Felista Karim alright akĩmbũkĩra na tũmwĩrĩtu tũu twĩrĩ kamwĩrĩtu kamwe getagwa Ngina na Ngeci nĩ agokire na kamwana agĩcoka rĩngĩ agĩcoka na gũkũ kuaga ekaragatĩ kambĩci-inĩ kũ agĩcoka akĩmbũkĩra na kamwanake getagwo atĩa etagwa kana gwetagwa gakũrigana naririkana arĩ nake nambĩra kwĩna ciana iria aciari athiĩ na kũu nĩ icio nĩ ithano na rĩu tondũ wĩ mũtumia na nĩ ũingĩrĩte kĩhiko-inĩ na ũkona rĩ tũikaraga thĩ ĩno mathĩna maingĩ nayo njugaga ndũkanatuĩre mũndũ we wona mũndũ oka agĩthuaga ndũgatinde ũkĩmũria ũkũgũthagwo nĩ kũnyiha nĩwe mũrehe ahonie kĩronda gĩake tũthiĩ na mbere githĩ tiguo rĩu koguo rĩ niĩ gĩtũmi kĩa ndĩmwĩta gũkũ rĩ nĩ tondũ no nyende andũ mamenyane na andũ mamenye atĩrĩrĩ moimĩte kũ ta rĩu cũcũ wanyu ekũ Cucu wetu no akuire tene mo guka wanyu nake no akuire nĩ kũrĩ yanko anake nĩ makuire na baba wakwa no akuire haya rĩu ta rĩu we wĩ mũviku apana niĩ gwakwa ngĩgũra mũgũnda naĩ mũgũre mũthuri wakwa tũkĩmena nake na no sawa nĩ sawa nake no akuire rĩu rĩ mwaracirie kũ kana mwathiĩte kuga nĩ athire kuga nĩ akũgũra rĩu no wathire kuonwo nĩ twathire gwetu he mũndũ ũtigarĩte ũngĩthiĩ kuonwo no ũcio etagwa Ojionjiero ũyũ etagwa Kirago rĩu no harĩre nĩ my brother ũrĩa mũkũrũ gwetu wa mami mũkũrũ rĩu rĩ ciana icio rĩ nĩ tũkũmenya kũngĩkorwo hena ũndũ rĩ no twende kũmenya atĩrĩ andũ aya mangĩthiĩ marute kĩrathimo tondũ rĩu mangĩthiĩ mambĩrie kũrĩa rũracio na matiaracio ithĩ rĩu hatiguo gũthiaga ona kũgendaga alright gĩtowero nĩ njũĩ tondũ nĩ maigua atĩ wĩna mbathi rĩu wĩna ndimandi mũno rĩranũngaria ndehere andũ aku rĩu rĩ kĩndũ kĩa mbere ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũka na nĩ ũndũ wa ku understand maũndũ macio tondũ no mũkire mwĩna kũrĩa na andũ angĩ makire na kũrĩa makona ũgwati
nanyita muno gwatire na no muhote kumonia atiriri tugeraga gacira gaka o andu ni mari mitugo na mikira ya maundu mao katiguo we witagwo nyaga kirago gititiguo tariu ungigatua riu gugika atiri ndu wagiruka kwi mukuru ni agakuonia ni kumugeka atia mugathie yes ne riu no wathikanirie we mubikanu no ni njui riu ri maundu macio ni tuguikara tugibangaga ndera turugame niguo tuhoe katiguo alright haya yakwambiria riu tubangane oro riu na Edithi Kamau kunyitanire muno guku kunyitanire ebu ni kunyitanaga Ego kurerwo ni riu maundu mathuka kurerwo ni kunyitana na maundu ni manyitana ni gukwendete kunyitana kinyambe njarie na Edithi ikare na mbia ciake na andu acio angi na ithuĩ tuikare na maundu metu andu maheto muthuri mbia muno ni tano na wega ndamaka hello Edithi we mwega utina uru uyu ni man Nyari urakuhurira na ni na ihenya he handu gwikirite mbia ciaku eni ndenda utonge rucini ne aya ndenda utonge rucini utakora atia biu wiku ndina ikuru ne umete nyumba aca wina thimu igua ngikuria kina ni oraria nayo riu ri thiini wa thimu yaku ri we ni ugukorwo ukiamukira ciringi 300 na ciguka in faces 150 riu ni nyingiru iyo ni ngami ya mbere 150 ingi na ndamenyithio nderwo we no we ugucoka kuingira draw-ini ya gwikirwo 50 cia kado congratulations thank you riu nyambe ndikie na andu me haha veta makariu ni watonga riu nginya ndurahota kwaria we bange riu tarora thimu-ini yaku alright ucio ri mena mundu ugwitwo Annette Makena waku gucio no waku Makena ni waku Meru na Joy Wambui na he mundu ungi uretwo Dominic Kamau Mwangi acio mena mundu ciringi 333 riu acio ngituke turikiirie the bill number niyo 377,733 maundu maku maikare me chonjo haya tuthie mwena muhesh ati muthuri gwathi atia ndiona wega no reke twauma tu muthuri ni mwigire indo tungikimucenjeria muthuri ona peri tukoragwo city market irehe guku ndoiga atiri no merehe mundu wina nguo yake ukona igoti kana sati wina cio arehe mbia ciake 3,000 tondu igua tie bara ona mbere athiwi iyo kai ona mundu wina nguo ciake no arehe ha muthuri ucio atie kuinuka hana uguo na kiratu ndae kuinuka na hana uguo riu ri ndamaga murike mukiri andu athaka muno mundu ugwitwo mwari wa ithe witu nie ndirenda maundu manyu magirire ndenda maundu manyu magirire no muthi ni muthenya munene nguhe riboti njega kana ngakwe Saturday nige murakire bunjo uguo kai mutangikihorera riu na njira nguhiri ni mukoretwo mukirira maithori mukoiga atiriri andu anyu ni no mende kumuona no mende kuona andu anyu he mundu watindaga ukinjira iwa cicetagwo atia riu ringi nduraririkana andu meguku mangiri we niwe magiriti ucio etagwo magiriti magiriti cia kuthie eto magiriti cia kuthie riu ri taruye mutumia wi haha ri we ni weu tamurie maritwa maku nditoka mangiriti ucio mangiriti wanyu ucio ni mangiriti wanyu riu horo ni ucio riu ni your sister riu hagi your sister rio tindaga ukiuga ati wanjira atinda ukinjira atiriria ukona your sister ni ukamehagi riu uguo niguo ukibana mangiriti ri it's okay mangiriti nakuo ni kwari na kamwanake karia gokite kamwanake karia gokite ni geapa riu ni muthuri uikaraga kuria kiria ukabagi gwita kuhagi gwita gwatia amubagi umuhagi riu ucio ni brother yaku uyu ni tata
Ni tata wa cousin ya Margaret. Aya one cousin ya Margaret. Auntie ya huyu. Geithia riu mwanake ucio. Na huyu no huyu ni anko yako. Sasa huo ni anko yako. Ngina. Mwire uguo ringi ta mwire ringi uguo. Mwire ni akinya kwao. Riu ri ndĩritũ ndanahota gũka githĩ ti ndĩritũ acokire maũndũ marĩa mamũkorete nĩ maũndũ moru mũno agĩthiĩ akĩheo mbeca cia okĩoya kĩracĩrio rĩu mĩtino maita matatũ kũgũrũ nĩ kwainĩkangire rĩu no tũhote kũmonia kũrĩa maũndũ macio tũgwĩka atĩa niĩ mheshimiwa no ngari mũthenya wa ũmũthĩ ũndũ ũyũ nĩguo tweraga Ngai agatũma ũkinyanĩre tondũ nĩ kũngĩagĩa na gĩkuũ rĩu kũrarorete gĩkuũ thĩinĩ wa mũciĩ ũrĩa tondũ mũngĩrĩa indo itarĩ cianyu nĩ ũru mũno githĩ tiguo rĩu mũndũ Ngina maithori maciararĩra ndamwĩria karĩra magĩkeno githĩ tiguo Ngina nĩ wona rĩu Margaret wanyu nĩ kaĩ kũhiũhire ruta igoti ũguo nĩ gũkĩhana tabarĩra ya njanjo mũthenya wa ũmũthĩ tũramĩrĩkĩrĩria in style twĩna andũ moimĩte kũrĩa Embu andũ ega na ciana ciao ciumĩte kũrĩa ũcio Ngina wanyu aikaraga Naivasha na nĩ mũhũri biacara ũrĩa ona aikaraga Loitoktok nake no mũhũri nona brother yaku wamuonete kaigana atĩa ai munini muno ai munini anoyega na munini muno tamwĩre nĩ arĩ brother ai munini muno tamwĩre nĩ arĩ brother mũnene etagwo atĩa brother yaku etagwo atĩa brother yaku ũrĩa mũnene etagwo atĩa nĩ mokĩte gwakwa mena kwĩ brother ũngĩ witũ mũnene wa pasi etagwo Kago haya ũcio ũngĩ mwatigĩtwo nake etagwo atĩa arĩ obo rĩu nĩ mũgũthiĩ mũcemanie na Nyaga rĩu ndona rĩu koma Ngina koramaka nĩ gũkĩrĩ na Nyaga kwĩna Nyaga wow ũrĩa mũkũrũ kuongera rĩu aigana ũũ aya mahanaine ũguo githĩ ti Ngai mwega rĩu mbica ĩyo akĩrĩ mbica thaka mũno mbica ona ingĩkĩamba ndĩmũhũre mbica ndĩmũringe mbica vai ti hega Ngai amũrathime niĩ rĩu kĩndũ kĩrĩa ngwĩka mũndũ gwĩtwo Margaret ũnyite andũ aya rĩrĩa mekwenda gũthiĩ ndikani ũmũthĩ kanĩrĩ ũthiĩ ũmonie na andũ mathiĩ monane na mũgĩe na wendo wona wendo tondũ rĩu ciana ciaku no igũka igacerera mama wao kĩũguo aya ithuĩ nĩ twathiĩ na tũrenda gũthiĩ na tũkĩraga Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa family ĩno na no tũthiĩte oro wega na we uma na mwene ing'otore tũtigĩtie rĩu tũgũtigia mũndũ ũmwe ũrĩa wa ciringi 500 nĩ tondũ Mary Kabura wa Ndũgũti ũcio rĩu nĩwe anyitĩire mũndũ ũgwĩtwo Anthony Kareithi Mwai ũcio nake na mbeca ciake mũndũ ũgwĩtwo John Mwaniki Hiũhu onake ena ing'otore ciake rĩu twatigia mũndũ wa ciringi 500 paybill number ĩrĩa tũkũhũthĩra